Nĩ kumana na ngero na hathara iria iracũngĩrĩrio nĩ arutwo gũcina thukuru na kũigĩrĩra mũrigo mũritũ ciande-inĩ cia aciari, atongoria a makanitha mendekithĩtie gũcokio gwa kĩboko nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ marũngwo mĩtugo. Atongoria a makanitha kuma kaunti ya Kiambu ũndũ ũmwe na Nairobi maugĩte arutwo aregenyũku na aregi motaro nĩo makoretwo magĩtongoria mĩgomo thukuru-inĩ matarĩ na ũmenyo wa maumĩrĩra ma ngero icio. Ona macina mathukuru oneo mainũkaga, koguo nĩo matigaga gũthoma, mũciari nĩwe ũrĩhaga mbeca icio, koguo hathara ĩ nyũmba ĩyo. Akĩaria kanitha-inĩ wa Glory Outreach Assembly mwena wa Kahawa Wendani, mũtungatĩri Samuel Njiriri orĩtie aciari kũgĩa na gĩikaro na ciana ciao ihinda-inĩ rĩrĩ megũkorwo magĩthiĩ rũtha rũnini rwa mid-term na kũmahe motaro marĩa magĩrĩire na makĩria kũmonithia bata wa gĩthomo ũndũ ũmwe na gũtĩa andũ arĩa angĩ. Ciana citũ igĩtuĩka nĩ ciarimũ na rĩrĩa mainũka ona mid-term tũgakorwo tũtirĩ na kamweke nao. Na no wega mũno nĩ tũrakenire nĩ ũndũ wa circular ĩrarutirwo ya kuga ciana ciothe ciambe cikĩinũke. Ona amwe arĩa macinaga makoragwo maumĩte mĩciĩ na thĩna mũingĩ mũno, koguo tũmateithie na tũmere matikaingĩrage thĩinĩ wa peer pressure, tondũ peer pressure ĩyo rĩngĩ no ĩrehwo nĩ mwana wa gĩtonga, nĩ wega akamba kwĩyũria atanarũmĩrĩra mwana ũcio ũrauga mũcine cukuru aumĩte kũ, na kwerwo andũ moke na bithi yothe kana we nĩ ũkuona. Koguo aciari ikarai thĩ na ciana cianyu hĩndĩ ya mid-term, tigai kũgĩa na mĩhang'o mĩingĩ mũno ya gũtuĩka atĩ rĩu nĩ hĩndĩ mũgũthiĩ gũthũkũma mbeca iria mũragĩte gũthũkũma hĩndĩ ya corona. Ndeto ĩno no ĩkindĩrĩtwo nĩ mũtungatĩri Samuel Gasha ũrĩa ugĩte mathukuru nĩ mabatiĩ gũkoragwo na mũtarani wa kwaragĩria arutwo mahinda kwa mahinda. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa airĩtu wa Elite mwena wa Nyandarua Samuel Mugo akiuga arutani marĩ na kĩbarũa gĩa kũrĩmĩra thiritũ njega gatagatĩ kao na arutwo nĩguo kũhithũria thĩna o wothe ũrĩ na mũrutwo mbere ya thĩna ũcio ũtambĩte kũrĩ arutwo arĩa angĩ na gũtuĩka thĩna mũnene. Mũno wone gathĩna ka mwana tarĩ kaũndũ kanini no gakorwo ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno, na ũndũ ũcio no ũtũme nginya mwana aigue ndaiganĩire, ona mwana akinye handũ ha gwĩka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire. Rĩu ũrĩa twĩkaga nĩ tũthikagĩrĩria ciana, na mwana ũngĩkaigua kwĩra ena thĩna wa mũthemba mũna wagĩrĩirwo nĩ ũmũthikĩrĩrie, na warĩkia kũmũthikĩrĩria ũgerie kũ find out ũrĩa thĩna ũcio ũikarĩte. Kũringana na atongoria aya, arutwo marĩ na mĩthingi ĩtiganĩte ĩgiĩ ũreri, na ũguo aciari hamwe na arutani mabatiĩ kũnyitanĩra na gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya gũtarĩ na ũmwe wao ũrahũthĩra hinya mũkĩrũku, na makĩria ya mothe kũrũnga mĩtugo na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.